Kuma hĩndĩ ya mũkoroni na thutha wa bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi, taũni ya Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua yoĩkaine gũkorwo ĩrĩ na riri mũnene. Gũkũ arĩ kuo arĩmi aingĩ a gĩkoroni marĩ na ũikaro kumana na rĩera rĩega riumanĩte na taũni ĩyo gũkuhĩrĩria irĩma cia Aberdare. Ĩndĩ ica ikuhĩ taũni ĩyo ĩkoretwo yũrĩtwo nĩ riri ũcio kumana na kũhotoma gwa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Barabara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ kwa Matu ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ Rais mweri 6 mweri wena 2023, alafu ĩkĩrũgama thutha mũnyinyi, ona gũtuĩka president augĩte ĩkũninũka na mĩeri 10, rĩu nĩ makĩria ya mwaka ũmwe na nuthu. Nĩ tũĩ andũ a Ndũnyũ Njerũ na gĩtambuci mena na mũno ahũri biacara mena mathĩna maingĩ mũno, na ingĩ nĩ maharĩte nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Kwaga kũrĩka gwa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Geta nĩkuo kũhotometie wonjoria na gĩkĩro kĩnene, ngari nyingĩ cigĩthema kũingĩra thitĩnji-inĩ na aigithia aingĩ makorĩra taũni-inĩ ya Injinia. Mwĩhoko nĩ ta wakuire, ona tũtirĩ na mwĩhoko rĩu. Kĩrĩa twĩna mũtanya nĩ atĩ barabara ta ĩno tũrĩ ĩheo mbeca ĩrĩke, tũtige gũtindaga tũkĩaria maũndũ ma gũtanya gũtanya. Tuge tene yarĩ busy mũno, na ona nĩyo yarĩ nginya na tourist aingĩ mũno. Barabara ĩno ũrona haha, niĩ tani ndĩmĩtaga international tourism highway, na nĩ barabara ĩbatiĩ gũkũria bũrũri ũyũ mũno mũno mũno. No ng'ano iria tũiguaga cia bara ĩno, ũhoro wa mĩtitũ na kĩ na kĩ, tũtionaga igĩtũrehera mbeca gũkĩra ũrĩa bara ĩno ĩngĩkĩrario nginya Nyĩrĩ ĩngĩtũrehera. Taũni ĩno nĩ ĩtigĩtwo thutha, na kĩrĩa gĩtũmaga taũni ĩkũre nĩ maendeleo, na rĩu ũngĩkorwo bara ta ĩno ti njega rĩ, hatirĩ ũndũ kũngĩgĩthiĩ na mbere atĩ ũkore taũni ta ĩno nĩ yakũra. Ndĩngĩgĩkũra, ĩ tondũ hatikĩrĩ ona mũndũ wana kuma na kũu ũngĩgĩtĩkĩra kũingĩra, ĩ tondũ bara nĩ thũku. Wagi wa matawa ma ũgitĩri onaguo nĩ ũcũngĩrĩire ciĩko cia ũmaramari kuongerereka, ũũ atĩ taũni yarutĩkagĩra wĩra ũtukũ, onjoria mahingaga mawĩra tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Gũkũ thaa 2 cia ũtukũ no ũhũrwo, na gũkũ thutha gũtirĩ kũndũ gũthondeke. Taũni ĩno ĩhana gũthũka biũ. Tũtindaga tũkĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa municipality, no taũni iria ndanona cirĩ thĩinĩ wa municipality nĩ taũni ithondeketwo na gũkũ thutha, igekĩrwo matawa. Gũkũ gũtũraga nduma, mũtumia ona ndangiuma harĩa junction oke gũkũ tondũ nĩ ekũhũrwo nĩ mĩkora. Kĩara no tuge tũtirĩ, tondũ harĩa no mahuti tũtwaraga. Twarĩtwo kĩara kĩu nĩ tũgũthondekerwo, tũreherwo macini nĩgetha mahuti magakorwo makĩeherio, no mahuti maihũrĩte oro hau. Kaburi ĩtuĩkĩte ĩraigwo taũni kũrĩa tũrĩ rĩ, na nokuo kwĩna sewage rĩ, na nokuo kwa kũigwo rubbish, gĩko rĩ, ithuĩ tũhana ta andũ mariganĩire thirikari-inĩ. Ona gũtuĩka waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Geta nĩ ũcokereirie o kahora, mũingĩ ugĩte gũcererwo kwayo nĩ kũhotometie biacara, ũndũ cikuoya ihinda inene cingĩgacokereria ta tene, na ũguo makenda ona thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgacĩrithia motungata ma mĩtaro ya maĩ ma gĩko, ũngania wa gĩko, thoko o hamwe na kĩharo kĩa mathako. Ona mahinda maingĩ nĩ tũrakorwo tũkĩaga irio cia kũhe ciana, tũkaga mbia cia kũrĩha cukuru, nĩ tondũ nĩ twacokeirio wĩra ũyũ thĩ. Korwo nĩ tũthondekerwo barabara, no tũhote gũkorwo tũthiĩte na mbere na tũhote gũkorwo twĩna biacara yagĩrĩire. Ona cioro iria tũrĩ nacio, tũrĩ na cia kũrĩha, no andũ othe matirĩ na mbia. Ta rĩu nĩ ndĩrakora ngaigua mũtumia mũkũrũ kũngĩra agĩthiĩ agakorwo ndoĩ atĩ nĩ gũkũrĩhagwo. Mĩbango mĩega ya taũni ĩyo nĩ ĩgwetetwo gũkorwo ĩrĩ ya bata nĩguo gũcokia riri na ngumo yayo, mũingĩ ũgĩtetia ikinya rĩa kaburi ka mũingĩ gwakwo taũni-inĩ na kĩganda kĩa ũkĩ gwakwo mũgũnda-inĩ wa kaburi. Ĩno stage ĩno itũ njĩra ti njega, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ, stage akorwo nĩ kũrĩa barabara nĩkuo andũ matuire nĩkuo kũrĩkuagĩrwo ngari, while rĩu gũkũ taũni ĩkaga nĩ ĩrĩkũ, nĩ tondũ andũ maraigagĩrwo stage, maigĩrwo kũnene, gũcoka kwambata kũrĩa arĩ kuo stage gũtiũĩkaine nĩ nakũ. Thengia ya tabarĩra ya gwaka barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta gũkorwo ĩcokereirie, mũingĩ ugĩte riri wa taũni ĩno nĩ warĩkirie kũhuka thutha wayo gũkorwo ĩtiganĩirio nĩ atongoria na njĩra citiganĩte, rĩu makĩhoka atĩ riri wa taũni ĩno nĩ ũgũcokererio ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Njerũ gũkũ arĩ Kĩnangobu, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.